to gather a strength to make it in life. Ero cio ngigea na hinya wa guthiaga mwira wathie ndukahurwo ringi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathie ndukahurwo. Amen. You know men, arume thiku ici ni turahurwo. Aya murona maikarite guku. Aruma monaga Uhuru Park. Matikaraga Uhuru Park ati ni kuhuruka. Ni kunogoka haro. Ni mucegene wira mata. Hindwe taburukitie senia yene liwa mwogo ando. But their problem is one. They cannot speak due to society judgment. Yeah? Mapigetekera kwaria ndio wa judgment ya society. Sometimes speaking out is setting yourself free. The Bible says, "Mare kia kurerio cia hwaini hana agiukira." Ero ciongi ni ihinda ria gukira. Amen. Now, standing and going is not enough. Ani kule kia ndari. Omuthi jamu igatondo ndathi igogona ria Liz. Amen. And she vowed, verse 11. She vowed and said, "O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your servant, and remember me, and not forget your servant, but to give you to your servant a son, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall touch his head." Now listen. Standing and going is not enough. Tano made to eteto yidhuo kanini na kanene kaiho to eteto othe ne baba kwena ke nani wa ino holiday no mugafuto nani aramwe holiday ta usifu wako kwa hinya kumukira. Praise the name of Jesus. If you are the neto eteto, but in your mind, ask yourself a question. What are you working for? You can run it up. Hana gegiokera. Akiachia kugethie athie niki. You know, some people are just walking, but they don't know the reason into why they are walking. No aroga mane wathie ko. Nenda kuana story na kuitoni getha mutikoenda ingira kwanyu. My father ni aya ni mo. My father aro akinduku. Ne utaia kinambo. Ona kwenda atengeretie pastor na nyundo. Ahurite oyo. Nake ahikire gwitu ekani. Oyo athiaga na matatu cietagwo. Ndio athiana 20. Athiana ZDM. Athiana ngari tagwo ZDM. Riu ri oyo nake ri kwa gwetagwo Band Forest rurigi. Agicererwo Nisani. Acererwo oyo nake akihikia Muthii. Riu yetiwo nyina Kamau nari munini muno uyu riu ni okire akihura nyina wa Kamau tondu baba witu ni amwendire muno bona arakuire amwendete ari amwe uyu ni ahurire uyu baba akimukora mena mami na nyundo ya gwaka. No, my father ni ahutagia kindukuru ni nari munini no ndoi arutaga kundu gwetagwo kuria Mr. Iregi aciarirwo thabatia niguo maibara agiraga. Riu muthenya umwe akihutia wega muno tondu he mbeca atendaga kurio ni mami kuria ciathi tondu ni ahetwo mbeca ni moi akihuthira u. Riu ndendaga story iriku. Riu rimwe ni ahutirie kindukuru oka hwaini arenda kwaririo akiurio ni mami
wine muthuri mogima ke niwe atumia gicagi magitwa gukwerekera maguthecaga ngoro Muthee akiuga ni miario ndirerwo guku ndauga ndikerwo ringi na ndikare ndiugo mbere ya ciana akiruta mukanda uyu ni mukanda ciana ciakwa ndamutiga muria ndigwa mwitikire uria kuri nindanogio ni irumi cia maitugu gwitare mukorobia utaciaraga riu Muthee akiuma na agithia gicuria ki o hindi ya curia ri gwitu ni kwaiyagwo ng'ombe na kungewirwo ng'ombe kaugagwo mbu na ukarathukio ki gukigambire tatu toa Muthee agicoka yana Muthee acokete riko ukeboria githe tuma gukua endo ngiageterera ratho na niguo raithi kuri wigatha Muthee akuga nie ngwenda kuita ti koratho riu niguo ayu atiriri and why were you walking don't you have missed kiria muthia wigatha now Hannah is here. She is barren. But one thing that Hannah did not know is that God wanted to use a barren to give birth to a prophet, because God is God of possibilities. Now if something is not big, it is not done by God. Are you getting this? If something is not hard, then it is not done by God. Anything that is hard is done by God. That is why a barren is giving birth to a prophet. That is why a young boy is killing Goliath. Hard things are done by God. If today you are here and your situation is hard, know that God is in the situation. Aye. If whatever that you are going through is hard, then God is inside to vindicate it, so that you get to know anything that is hard is not done by your husband. Anything that is hard is not done by your father. Anything that is hard is done by God. Okabale kaide tu gaka ni thomithagia gaka kono jakura na nigakoroke na 26 gaka ni thomithagia gaka kwao ni githungu si mnajua vale aye andora mafuataga online si mnajua vale kada kanyithagia kivia kaide tu gaka ni adathire ngiona efforts yake ndakerire we o maxi yokunyita nini gagutwara shule gaka riu me midterm unasomea hapo St. Germain Gatanga Girls. Nagomaga St. Germain Gatanga Girls. Na nini ndakerire cukuru yani we utarari na mwihoko gaka kana baba ona dia moyo ni ngihunjia ku na ndiramona haria mena mamu wao taruga mai muthiro cio rero kire gwitu office ngimuneceki uria nimukuhita bare hira muno wajiraga ai pastor na kuja ndo na baba wa bare akirira no ngiona mundu me akirira hari akinyetio ni maundu no Ngai owe riu niguo baba wacokire gukiherugana rwake nake Ngai agiteithia pale agiketukia max 300. Amen. Mwanayo cukuru ri na ciana iria ingi cia itonga ni amenyaga whatever that is hard is done by God. Oyo kojoini cukuru na mutwari na B8 na ngimwira uguikara park
Eni, papa nyina moke mwenu no gya maraiti ma mataki. Tugithie cukuru. Tukiregister mwana uyu. Panda kwa madhabahu siweni mtoto wa madhabahu. Tukiregister mwana uyu. Twathiaga o handu akerwo Ngai. Pastor Ben. Ngai Kiengei. Nĩ matũrehera kana. Ngamera eni. Rĩu ũyũ kũu ona ndoĩkaine nĩ wa baba wao. Oĩkaine nĩ wao. Arohutio. Hĩndĩ ĩngĩ maranyinaga festival ndiĩ kana nĩ aciari mararĩ kuo. O mwarimũ cukuru-inĩ akona nĩ kwagĩrĩire. Oe bare video atĩ andũ menyonekana akore akare. Why no atũmĩirwo? Why? Because anything that is hard, any situation that is impossible, it is not done by human beings. It is done by God. Na ndore ũndũ ũngĩgwithia mwana ũyũ. Oe maũndũ marĩa maritũ mekagwo nĩ Ngai. Rĩu tũkona nake after 4 years. Ningĩ athiĩ university. Ũyũ nginya akĩendio. Takorwo hau. Wale akĩendio. Ndĩ hau. Brother Saide ciũragie. Mũndũ tũrona na karai. Nĩũramũmenya. Akamera Muthee. Praise the name of Jesus. Hana kĩrĩa gĩatũmaga Ngai amũhũthĩre nĩgetha onie andũ a itũũra rĩao that any situation that is hard is not handled by man. May God handle your situation. May God handle your situation. Ngai aranyita ũndũ waku ũguo tondũ Ngai anyita ũndũ waku ũguo ũthiaga na ũhotani. Ngai arorega nawe ũrĩa aregire na Pastor Ben. Yeah. Arĩa matarĩ mathoma kanitha ũyũ nĩ tũramũmenya tondũ mũranyona ũũ. Magegire. Ndenda kũrĩkia na ciugo ici. Praise the name of Jesus. Tondũ ndĩramenya Njoroge nĩ egũtũhe aria aingĩ na nĩ wega tondũ nĩ kĩgongona twathugũrĩrio. No nginya ingĩahunjia na maguta ma mbere. Amen. Atĩ kuma mũthĩ mwero ndĩretwo. Ade? Why?